Zokari hana mwaka nginyagia miaka 3 ni deal jaga muno makiria ungenda kwaraniria nao muthenya wa umuthi mahorere thimu kugerera 0742819000 kana 0800720819 wabici ciao ni mwena wa Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 kana Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building Jinan Housing Development Company where plots are truly affordable. Tugigithie na mbere dikano raturorera kugerera Kameme TV Kenya ni mwena wa Facebook tukire live ugathie hau ukagayana na mundu ucio ngi nigetha tugigithie na mbere gakuririkania nie na Nsizi wa Ng'ethe tukire na kihumo tukirikiria ni gukorwo tugikunengereria kimanjika gia ciringi 100 mbeca farifari koguo ni njira huthu muno makiria ungienda mbeca ici ikorwo iciaku ingira thiini wa M-Pesa yaku haria he paybill number ikira 5704007 5704007 ushoke wikire account name ni Jaza Besha wikire ciringi 100 na wahota gukihotanira ciringi 100 5704007 nigetha ukorwo ugikihotanira pesha icio rori wa Kameme TV turaria ciye ihingo cia kiroho ihingo cia muturire apostle ni atutariria atiri ona bururi witu ni ukire ihingo mundu akigera gukwa kiuma maburi mananja ndakigeragera JKIA kora akigera oima mwena wa Mombatha mirigo ndikigeragira port of entry kuria Mombatha guku kunge korora githio haha hakuhi ka Baraka na agithie Tanzania Tibuda Busia na kuria kungi koguo ona miturire itu ya kiroho ri ni kuri ihingo na ni kuri ihingo cia Ngai godly gates kana ihingo cia maroho maria magi magoma itari cia ungai na ona itura-ini rianyu atwira ni kuri andu makoragwo me ihingo na turenda tuhutie cia andu aria maikaraga ihingo-ini gate keepers na andu acio ri matuhutagia atia muturire-ini witu riria me haria ihingo-ini ni kiuria kiega muno na ni watariria wega ndona wi murutwo mwega andu acio mwe marugama ihingo ri nio mamenyagirira he indo tutari twariria ni turiaririria ciitagwo mathabahu kana na githungu ciitagwo altars ni magongona kwi magongona makoragwo matura-ini na utiri kigongona gitari mundu kiroraga kwena ni kia Ngai kana ni kia nduma tondu igongona ni maita meri gwi kigongona kia Ngai na kigongona ni kihingo an altar is a gate blessed hope ni kigongona wangie na ni kugatha Ngai tore atuheire handu ni turaka kanitha ni twe ni ukundehera mahiga he handu turaka turahirwo mugunda ni mwathani na Ngai aratuheire kihingo-ini gia kuingira wangige na ngauga atiriri kigongona ri ni kihingo na igongona ni maita meri na nikio hau hatuma twari horo wa godly and godly gatekeepers tondu kigongona giothe ni kiri mukirori ni ndora kigongona gitagwo blessed hope ni kuri ungi nake uroraga kigongona kingi na ni kuri angi nao maroraga igongona citari cia Ngai na igongona citari cia Ngai ku igongona cio gorogi na uraguri na andu matige kuhenio ciekuo no tige gutwira ati kirira wathi gutarirwo mbugu waingira kigongona-ini kimwe gicio apostle igongona icio ni irathamaka ciekuo na gwi kundu iraria na gwi kundu ina hinya na andu Ngai magakuhoya ni iragia hinya na ru andu no mwaka mahoye methe Ngai ku igongona citari cia Ngai ciogorogi na araguri na ni maru ona ni turona ikai mutaronire ndironire mundu akigwirwo ni nyoka kuma iguru ikamuruma ikoyo ni hungu na ikombuka na gathino ni rohoro cio urari news-ini na akiuma kitui mundu Ngai ni amuteithie ndanakua no aratwarite ngari nyoka irago iguru ya ngari yake iramuruma guoko iracoka iguru iroyo ni hungu na hungu irombuka maundu ni maingi marekika na ru acio ni ndirauga atiriri o itura kwi andu aria maroraga magongona tofauti na ni wacio meto gatekeepers ahunjia ni amwe a gatekeeper aria aki Ngai aria mahoyagira itura aria
makahinyagĩrĩria ciana cia ndigwa na atumia ndigwa mamutunyage migunda na indo ciao. We wikaga uguo, you are a demonic gatekeeper na cira waku wĩ riko na Ngai. Na nĩ kũrĩ angĩ nao rĩu nĩ wacio maugaga ati ihinda ti ikinyu, matienda